Kanunga Sisters. Oh yes, ya John Jage. Yes. Iribari tagwe da wakamaki. Erone gezuri gesambu. We only that we cannot point the figures. We should go, we don't judge. No. No soka okora mundu cia ari kewiro cio wothe akinya gwakeri. Ona agukinya giteini uguo tuli araigua toro. Egocuga. Na tio gutiri undu mwega by the way ekeire thi no. Asa. Hatire by the way. Kuma hendire by the way okeri ndu ku andu by the way funny. Kuma hendira mundu okerire ri. Kindu kia mbere. Thimu ya mbere iri o irio guo. Okira. Thimu ya mbere iri o irio guo. Kana iri ahorire. Yuma maheni. Vio? Yes. Na ndihende acomoka nyumba ro uguo. Kindu kia mbere era mukathie thika. Wanyita. Akoma ndaguthie thika. Na mbere ndathie thika. Ndathie ki? Ndathie thika. Acoka acomoka nja. The next thing he makes is a call. Wanyita. Uria kuhurira ri. Ringi no mundu metawe. Aike mwera nguga atiriri he kaundu karatunyitire na ni kaundu ka hina hi nguragia atiri no kona mitita no hagu njikirie ani tondu ndera guthie kuya mukuru mucie nyambe ni murehe ki thibitari ndaraigua wega no anyita we na ukaito ni murata waku ri ugeka atia ukamuikiria nyamu igoka wanyita kuma hau riu akoya thimu akoya ninge thimu ringi akahurira mundu ungi ringi ni kabeithi arenda gutonyia raini-ini uguo wanyita ara gwaikia raini-ini uguo wiko no tuonane mathaa ma kindu thaa inyanya thaa kenda-ini hau uguo no wanyita akamwira no wanyita haya agacoka riu ningi agacomoka makonana makaria ranji makagia na good time mundu cia kainuka thaa igiri cio tuku no wanyita mundu munogu muno tanjira atiriri thiini wa muthenya ucio wake wothe ri ni atia gwikaga Agasa Maria muthenya wothe ri ati ni stock taking ana gucokara cokira ruo hwemuka sai igereigo sai na kombe hau ni korora ni gucokara coka akorio ni uthire kiru kuria thika ni thire na tuona na mundu witagwo Karuru ni tuma nake hau wanyita na twakia rangi uria ngukiendaga na twakigia giathi kia muthenya ungi ni Vox names agioya kindu gitagwo stock taking yake ri ya muthenya ucio wothe ri guthiru positive ona omwe ekite angiuga ati njikire nothing na riu au hwaini ni gucuka reka atia aracuka ringi na ringi ni wega by then na njugaga ni wega ona utanakoma nigetha riri ugerie kwagirithia muthenya waku ukira ucio uria uma umuthi ucio ungi uroka rucio ri you do something better tondu ni kuri andu oru by the way especially andu a makonaga andu a maikara tumaica tungi frimse here and there tita mundu we strong kindu kiho mundu rirayaga na andu muno mundu ucio angithie kuya stock taking yake ona ni amakaga ni akuhauka ikurora kuma riria gukiire kana haria ukiriire na riria gwatuka agikoma ri niki achievete na ni atia na atia kite achievete ki wega ringi ukarora ona thimu cia kuhurire muthenya mugima na ringi mukwiranaga thimu cia maheni na ringi mukwiranaga nda itari na kuria ire na ni hwaini riu ni hwaini ta politician maica make makowe maica bani muno to politician kaingĩ na kaingĩ ri no nginya oe thimu nditiguo na ngioya thimu ri thiini wa ciugo 10 cia politician kenda ikoragwo ci maheni that's the way they are na tikwenda aca tikwenda ne huriirwo ni mutumia wari thiini wa campaign yake haria strong muno na kaundu arenda no ne huriirwo ninge ni ungi akarenda ngake na hindo maundu macio thimu akioya jacuzzi ndi ne kuri relax ni uria ayoretwo ni muhuyu na ngirathi ya waini aria
tondu ni akugita muthenya ucio uti kundu arathi ni akurirax aroya thimu ndaraga kuoya no ria wahura yes no na Thursday will be there gakorwo hau Thursday ucio ngi ningi ahura horo cio akuba ithe ndi ngunengera Kamau nigetha Kamau eke atia arumerere na gune akuhe report arumanire na oiga thimu thi akehigira jacuzzi ni akahinga maitho akarora iguru gigakuyo ero kuona na tikwenda aza akicoka ningi agĩcoka thinking yake ri hwainĩ nĩakũmaka acoka akarora thimũ icio ciake akarora ĩno M-Pesa cingĩrire ĩno hena akaunti ena mbeca rĩu cingĩrire akaunti-inĩ ĩno anga nĩkĩ ĩno nĩ mahaki ĩno anga nĩ ndũĩ ĩno nĩ cia kũiya ici maũndũ macio mothe the politician's life o rĩngĩ na rĩngĩ by then wakorwo stock taking ya mũthenya ũgaikara thĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ exactly what did I do mũthĩrĩ nĩ atĩa ndachieve kana nĩ atĩa ndarĩra ngachieve rũciũ nĩ atĩa ndarĩra to no ũkĩage kwachieve atuge wĩna result ũmũthĩ exactly no nĩwarĩire ũndũ maybe in 1 week or 2 weeks or 2 months nĩ wetereire ũkona maciaro exactly kana results exactly tondũ ũguo no guo ta rĩu hwainĩ wakinya we nyina ngari ona heo kĩndũ gĩa kũrĩa ũkamwĩra akũhe ndagĩka ta 4 kana 5 athiĩ ũkũrukaruka ũkambia kwĩũria nĩ njũkĩrire thaa cigana njũkĩrire mũthĩ ndinokĩra tene njũkĩrire 2:30 ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkarora kuma thaa 2:30 warĩtie nau karora ũkona 90% nĩ kũmaheni ũmahenirie 90 ũrĩ kinya wagire kuoya thimũ ciao ĩrĩrire wahihinyaga agagũ-silence ĩthiĩ iregene ĩthiĩ na mbere kũrĩa no ĩtiga iregene tondũ ndũrĩ na nja ũrĩa arenda gũkũria akĩrĩ ũgĩthiĩ ũguo-rĩ ũgĩthiĩ ũguo andũ mangĩkaga ũguo-rĩ andũ mangĩũkĩra marĩ andũ arakaru mũno no rĩ tondũ tũtiĩkaga ũguo-rĩ we live a day at a time even a minute at a time not even a day a minute at a time ũrĩa weka thaa ici wahenia mũndũ ndagĩka yake ndũraririkana no mweria maica irenderea tondũ arĩa tũgĩkinyanĩtie na mũtũrĩre ũyũ-rĩ nĩ ũraritũha ũrĩ henania no nginya no nginya ona mapasta nginya korora Sunday andũ arĩa othe waigĩrĩire moko kamenya hĩndĩ ĩyo nĩwamenya we roho wa Ngai ndarĩ thĩinĩ waku na ndwaigĩrĩire tondũ nĩmahonokire ndwaigĩrĩire andũ 15 moko no nĩũramenya nĩ wĩra wa tũhũ warutire tondũ nĩmahonokire rĩ Ngai amatũrĩrie kĩhonoko kĩu we nĩwe kũrĩa waraire Saturday kĩũndũ kĩa mũthemba ĩyo rĩu nĩ mũndũ ũngĩ aranjĩra ona nĩ marutagĩra roko kanitha-inĩ a preacher friend of mine thutha wa Saturday mũrĩngĩ mũndũ harĩa aragĩthiĩte nĩnaga tawa magũraga gũtheria maitho karĩa gagũtũma ritho rĩtige gũtunĩha ndanakaigua kau atĩ gatũma kwa white ũgatigwo kwĩ white kau watonya harĩa mamba kũitha nĩgetha mũndũ aharũkie kĩrĩa-rĩ gĩthii-rĩ ũkamba kũinamia maitho karora igũrũ na ũkagucia kĩmone wega ũgatatia tũĩrĩ hau na ritho rĩrĩ rĩngĩ tũĩrĩ wacoka ũkarigitha andũ magoko mao na ndũramenya ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku wee mũtĩ ũraririkana hwaĩ ũkĩra covers iria ciatigĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru cia mirioni 8 wee mũtĩ ona ndũrĩ kĩraiga gũkĩra we ona ndũrĩ kinya icio ciatigĩtwo wee mũtĩ thiĩ weke stock taking acoka rĩu akĩambĩrĩria ũkĩruta roko ĩni kũrĩa ĩni tondũ rĩ mũtumia wake akĩrĩ kũu nĩkĩo ũrauga we na nĩwe hihi ũkĩhetwo wĩra cukani ũcio wa kũnengeria mũtungatĩri maĩ ĩni maĩ kana mandanda meho makoragwo moĩ no makoragwo matimĩtwo kanua macokaga kwaria mũndũ akua ndũnona arĩa mararagia mamũhumbiri ũrĩa wakĩrĩa wana gũkũ wa gũkũ Nigeria etagwo Ngau Joshua Ngau ũcio ndũrona makĩaria mwe wakoragwo mũtume kanua akua-rĩ ũkaingũka ona nyuagĩra harĩa mbere andũ matekũmenya ĩyo monaga mũtwarĩra ngirathi na njagi ĩhumbĩrĩtwo na gatambaya this man off always man ĩtukanĩtio na Sprite kwega rĩu
Nĩ kwagĩrĩte biũ. Ona ya mũtungatĩri wanyu gũtira injiri athiginire. Arathigirwo ũgeciria nĩ akĩrĩkia mũkaigua nĩ ta arora. Atukania point igĩrĩ hamwe. Na mũraigua na comedy ĩrĩa ĩrĩ kũu. Na comedy ĩrĩa ĩrĩ kũu. Nĩ mũbani. Arekia mbũthĩ kũrekia. Onake nĩwe stock taking. Akarora ndokĩra. Ndainũka nginyire mũciĩ thaa cigana? 8. Thaa 8. Aya sawa, tũratindĩte akanang'ania. Aya nĩ niĩ ũyũ. Rũcinĩ ndokĩra. Aya ndethamba. Aya ndoya gatawa gakwa gũthondeka maitho. Agoka rĩu athondekete rũgano ũguo. Agakinya handũ akaiga atĩ na andũ ahoeire rĩ. Na tondũ nyuma no kũigua ndĩkĩgwa tondũ ya hoe ndĩraumĩte wega. Kũigua ndĩ igũrũ rĩ. Andũ ahoeire rĩ. Mawa macio nĩ mamũkĩrirwo igũrũ kweli. Aya sawa.